Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova agĩkora Daudi na hinya mũno. Kuma mũthenya ũcio nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Ithe witũ nĩ tuoka ihinda rĩrĩa tũgwetereire rĩkinye. Yes Lord. Rĩrĩa gũitĩrĩria nĩ hingo ya kũruta wĩra wa Samueli. Yes. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩhoeirwo ihinda inene. Yes. Ona nĩrĩo twetereire nĩaugĩte na kanua gake nĩatũire mũhoyagĩra, na mũtumia wake nĩauga nĩatũire etereire, onake nĩaugĩte na kanua nĩatũire etereire, na rĩu maguta marĩa moimĩte icoki nĩmo marĩ haha. Ona nĩtũgwete rũhĩa na tũkanyita moko maitũ tũkaigĩrĩra ndungata ĩno nĩgetha tũmĩamũre atĩ nĩ kuga kuma ndagĩka ĩno gũthiĩ na mbere nĩatuĩka ũmwe wa kĩruka kĩa Alawii, nĩatuĩka wa mbere ya Harũni, na maguta maya ti ma mbara, ona ti ma kũnyamara, ona ti ma kũnyamaria, ona ti ma kũhukia, no nĩ ma gũtongia, nĩ ma gũtheremia, nĩ ma kũhonokania, nĩ ma kũhonania, nĩ ma kũratha, nĩ ma kũhoreria, nĩ ma gũkindĩra, nĩ ma kũhangĩra, nĩ ma kũrũgamia, na nĩ ma gũtira kumania na ndagĩka ĩno. Na witũ ũyũ tũraga muoyo wa hinya umaga kũrĩ we, maguta maya tũmambararie kũrĩ we, na rũhĩa rũrũ tũkarwambararia harĩ we, nĩgetha arĩa thimĩra ũtherio maguta maya na magongona marĩa mothe mothe twĩkĩte, nĩgetha ndungata ĩno ĩtherio kumania na rĩu rĩ, ũtongoria umagana kũrĩ we, ũgũitagĩrĩria maguta ĩno ya nyina, nĩndagũitĩrĩria maguta maya nĩgetha ngwamũre, nĩgetha mwamũre, ũtongoria, ũrathime, we mũtheria, we mũhake, we mwarĩria, na baba wenda, na baba mashaka, na baba
Yesu Kristo tigithero wingai mweyoneri wende wonete Mwangi Zakayo ukamutua ndungata yaku na ithuĩ nĩtwekĩra ũira na kũhingia ta ũrĩa wathanĩte gĩtĩkĩre maguta maya mathiĩ ta njĩra ya Daudi gĩtĩ gĩake gĩtikanathengio tawa wake ndũkanahorio na ndakanage mũndũ wa gũmũtirĩrĩra na wa gũtũria ũthamaki wake arĩ muoyo na akuĩte rĩrĩa thutha ũyũ akarĩkia wĩra ũyũ oke akahurũke twamwathĩrĩria wega twamwathĩrĩria thayũ maũndũ ma njĩra ciao twamakinya mũthia twamwamũrania na kwareha kwao twamũhanda kĩgongona-inĩ na ũndũ wa hinya wa maguta arogĩtuĩka mũthĩnũrani arogĩtuĩka mũhonania arogĩtuĩka mũkũũri arogĩtuĩka mwambararia mwĩkĩra hinya arogĩtuĩka mũriũkania arogĩtuĩka mũtheremia na kĩrĩa utĩra moko make gĩtikanahe kũhuka no gĩkagĩa na muoyo in the name of Jesus arogĩtũma ũthamaki wa Kristo